Ne thukuru ine wa muthingi wa mwara kiharu kuria kurokire gicanja mathutho aitangire mai maria marugaga thukuru ine ucio gukorwo mekiritwo thumu mai ni meguitikite tondu itanginire yuru no mai maria meguitikite mauma na kala ya white atweka suspicious tondu hauma na munungo muru maafitha a forithi hamwe na atongoria wathani wa matura ni mekinyirie thukuru ine uyu kuria mamenereirie giko giki na kuga ni marethana na uria ungikorwo ekite u tumeambia washirikiane na management ndio waangalie wajue hii janga ama hii mtu alitokea pande gani nake afitha uria urugamirire ugima wa mwiri wa muingi sub county ine ya Kahuro augite ni marathuthuria thumu ucio uma muthemba uriku guku mai mothe ma thukuru uyu magiitwo na itangirire rigwikiritwo poison wona reitwo mai rikare kahinda ka mweri umwe wakamwira tumenye ni poison ireko niguo itangireirwo ihote guthambio ni giko gitari kiaiguika itura-ini riri na gitigite aikari na kimako mai maria mauma itangi-ini riri nimo marekwirwo gukorwo mekiritwo thumu guku aria mangikorwo matabanitie giko kiu magithie na mbere gwethanwo nao Inoro TV kuma guku thukuru-ini wa muthingi wa Mwara gicigo kia ubunge gia Kiharu County ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.